makoretwo magĩirwo kene na gũkuruhanio na ikuũ rĩrĩa marĩyo, no rĩu riri wa makuno ũrathiĩ na mbere ũgacĩrĩte bũrũri-inĩ. Mwena wa Babadogo kaunti-inĩ ya Nairobi tũgacerera Wanjikũ Nguthuko ũrĩa ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa makuno thutha wa gũbutwo wĩra. Nĩ maũndũ maingĩ matũmaga mũndũ acenjie meciria, tondũ no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩng'ũki kĩa COVID, yatũmire wĩra wakwa ũthire, na ngĩgeria gwetha wĩra, na ndona wĩra ngĩona ndirateithĩka, na nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka, more especially mwana wakwa nĩ angĩa hakiri nĩ ũndũ wa bithi, nyũmba ciene kũrĩha. Shirũ atarĩirie gĩthomo kĩa makuno amũkĩrire kuma kũrĩ arĩmi arĩa mambĩrĩirie na hau kabere, na thutha ũcio agĩkinya rũhonge-inĩ rwa museums rũrĩa rwĩkuruhanagia na ũthuthuria wa makuno. Ngĩanjia na bagi 100, ndahũthĩrire makano, ngĩũka ngĩmacamũkia nĩgetha matigakorwo na gĩko na germs na kĩ, ngĩmacamũkia makĩhora, ngĩgũra mbegũ cia kĩndũ 5,000, ngĩkĩra ngĩeterera ũguo, na rĩrĩa manjirie gũcolonize nĩ kũhana rangi ũyũ wa white, nĩrĩo ũmenyaga rĩu no ũrathiĩ wega. Ndanina mweri ikĩanjia kumĩra, ndũmenyaga nĩ ta kĩ, tũkorwo tũnyamũ tũnini ta tũtũ ũguo, no ũkĩnina rĩu thikũ 3 ũkanjia gũthiĩ thoko. Kĩmera gĩake kĩa mbere oigĩte ambĩrĩirie na mbegũ cia mũigana wa ciringi 5,000, na thutha wa mweri ũmwe akĩgetha na kwendia makuno ma ciringi 60,000. Rĩu ũyũ nĩguo mũgũnda wa makuno, no bagi ici ciakĩrĩ nini na nini gũkĩra ici, ici kĩrĩ nene, ngĩthondeka bagi 100, na nĩcio bagi ĩmwe nĩ yandeheire at least a kg or 1.5 kilo na nuthu, na kilo ya makuno rĩ nĩ kĩndũ 600. Ũngĩkĩhũra maita na 100 rĩ, ona thĩna ũcio ndakĩrĩ naguo rĩ, ndwakĩnyihanyihire hanini. Na thutha wa mĩaka 3 Shirũ ahithũrĩtie akoretwo akĩgetha kilo 2,000 kuma kilo 100 kwa mweri ũmwe, akĩamũkĩra makĩria ma ciringi 400,000 na kwandĩka aruti wĩra 6. Ndingĩ complain tondũ ndanjie na bagi 100. Haha tũrĩ haha hanini ũguo nĩ haraiganĩra bagi 2,000. Nĩko no aiganĩre bagi 2,000 na bagi ĩmwe ĩngĩhe ciringi 600 rĩ, ndikĩrĩ sawa. Oigĩte thoko ya makuno ĩrĩ kuo kũna no gĩcunjĩ kĩnini kĩa arĩmi maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ. Kũndũ ngĩaga ya makuno, to kahinda keho andũ mareciragia nĩ poisonous, nĩ mũgũkua mwarĩa, nĩ ng'ano iria mũiguaga ngaciana irarĩire makuno irakua, irathiĩ kĩkĩkĩ, no makuno nĩ mega mũno na mũkinya mwĩrĩ, ona warĩa nĩ ũiguaga kaũndũ kaigua wĩ mwega. Na kũrĩ we ũrecũrania kũrĩa ũngĩruta mbeca cia kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ Shirũ arĩ na ugi ũyũ. Kinya structure, ona kũrĩ andũ mathondekaga nyũmba cia ndoro, no ti mandatory, to nginya, to tarĩu haha ndĩrĩ, nĩ mũrona ndĩ estate-inĩ kũndũ kwa mahiga, rũu nĩ rũthingo rwa nyũmba ya mũndũ, rũrĩa rũngĩ nĩ rũthingo, niĩ na niĩ ngĩĩkĩra karũthingo gakwa na ngagita igũrũ na ngamĩtua nyũmba ya makuno. Bata nĩ kũhehe, to nginya ũmĩkoroge, no ĩkorwo ĩrĩ ya tĩri, ũgaita maĩ ũgakorwo wĩ kũhehu ũguo, na rĩera rĩgakorwo, nĩ mendete rĩera mũno. Na nĩguo kũgitĩra hathara, mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo na ũtheru na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩa araharĩrĩria mbegũ. Ataramu ningĩ makiuga thũ nene ya makuno nĩ ndinoho, tũtambi tũtiganĩte na kwaga wĩigũ nyũmba-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa museum, Shirũ nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa marathiĩ na mbere na kũiyũkia ũrĩmi wa makuno. Mũthuthuria wa makuno Susan Njũgũ-inĩ agĩtarĩria thĩ yothe kũrĩ na makĩria ma makuno mĩthemba 30,000. Andũ magerie mũno, wona mathiĩ gĩthaka-inĩ rĩ, matigakĩme ciana, nĩ mathiĩ o andũ agima na makorwo mena ũmenyo wa atĩrĩrĩ, nĩ makuno marĩkũ manarĩo kuma tene wa tene. Kũrĩ makuno matahutagio nĩ nyamũ ona hanini, tarĩu he makuno marĩagwo nĩ nũgũ, na ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ one of the indicators atĩ ikuno rĩu no rĩrĩke atĩa, no rĩrĩo. Njũgũ-inĩ oigĩte ũkũria na ũrĩmi wa makuno no wa kĩguni kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ, na gwĩ bata Akenya maũhĩmbĩrie. Andũ Agĩkũyũ twendete kũrĩa gĩtheri rĩ, akora kwĩ nutrients ingĩ itakoragwo gĩtheri-inĩ kĩu, no wathi makuno-inĩ ũgakora mekuo nutrients icio ciĩkuo ta B vitamins, B1, B2, B6, B12, irio ũtarĩkora irio cia mũthemba ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo twĩtaga makuno functional food. Ataramu a makuno moigĩte makuno nĩ mahũranaga na mĩrimũ ya cancer, gũteithĩrĩria gũkũra gwa hakiri, kũgacĩrithia njĩra cia kũhũrana na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ gatagatĩ ka moguni mangĩ. Kũrĩ andũ mamoĩ
na mana mahuthira rĩngĩ magĩturwo nĩ nda kana mũndũ agĩkorwo na kĩronda handũ kũrĩ makunũ mekagĩrwo kĩronda-inĩ gĩkahona. Tiga gũkorwo arĩ biacara na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ, Njũgũ-inĩ oigĩte gũtarĩ na makunũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩbutha. Ko tũtirĩ kĩndũ twĩtaga makunũ kana kĩndũ twĩtaga fungus, mĩtĩ ĩngĩihũrĩte kũndũ guothe, ĩngĩihũrĩte bara-inĩ ona tũtingĩona kũndũ gwa gũthiĩra, nyamũ cingĩkuaga na itingĩkaga atĩ itingĩbuthaga. Koguo rĩ, makunũ macio ũrĩa mekaga nĩ kũbuthia nĩ ũndũ wa enzymes icio marutaga. No na marĩ ma kĩguni, Njũgũ-inĩ nĩ acakaĩte makunũ marĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Na ikũnũ rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno na nĩ rĩrora, na ikũnũ rĩrĩ nĩ kũrĩ mũthemba ũngĩkĩrirwo kĩronda-inĩ na kĩronda kĩu kĩhone. Ndogo mũki ĩno rĩ, kana mũthemba wayo rĩ, wanatũmĩrwo andũ magĩthũa njũkĩ, nĩgetha njũkĩ ikome rĩ, ikũnũ rĩrĩ rĩgacinwo, ndogo ĩyo rĩ rĩgakomia mũthũi ũkĩ ageka atĩa, agathũa ũkĩ wake. Ona magĩirwo kĩene kwa ihinda iraya, ataramu a makunũ moigĩte nĩ mabata kũrĩ wĩigĩrĩrĩki wa tĩri oro ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Baba Ndogo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.